marajuria niki karwimbo gaikara uguo tigo ikaraga ikara nigicaja makiuma haha uguo ninde mwira muthenya ungi niki gwathie. Karibuni sana, njitagwo Francis Gachuri, ndioke ni mukoretwo na kiumia kiega ageni mari guku nigetha tugiteretange maundu maiganona. Mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa wa kuria Gikuyu na Mheshimiwa Ngũnjiri wa Mbogo wa kuria Nyeri mjini, Nyeri town. Ndenda kumuria ciuria ciganona ai. Kimani uyu haha mwena wako uria arari na ageni aige amodaigo makiuga ti aige, amodaigo makiuga ni aige, ni agwitura ageni amarari aki na ni kirathia na mbere. Ageni mwacira munao maundu mariku? Ageni ambaga uriku ngamari aga Juma 3 no na irandira na ageni anyinyi no ndo ari birthday ya kairetu gako getagwo Mumbi. Happy birthday. No tukiwira Mumbi happy belated birthday. Happy birthday. Na Mumbi no ene maitu ini koguo no nginya ngrakere na ageni anyinyi. Karibu. Muthenya ucio wa mbere ndari na ageni na twari ageni ta 18 na apology ngwiciria cia andu eri aria mata twagire uko turi andu 16 kamiti igiri twathurirwo ni mucemanio munene uria munene twekite wiki iyo ingi twacemanitie thiku ta igiri uguo kana muthenya mugima no hwaini na ni ukioi riria twacokaga Nairobi gwatuika turacemania wa Gachagua kwa Rigathi wa Gachagua kuri andu makiguire ni Nyeri turacemania Thika Road ikihingo ati tukurara bara no nitwage kunyihirwo na aria matainukite mbere ma tugigitua amwe ni mekurara aria mari kou na kuoguo tukirariria mucemanio wa wiki ino twi kamiti ya andu 11 iria yathuritwo kuma mundu county na kamiti ingi ya andu 5 agutongoria ya economic recovery team ya andu 5 tondu nicio kamiti iria twambite kuiguithaniria no ntogwe tuguthondeka kamiti ingi nyingi. Koguo ni team ndigure mukiuga ni team ya kwambiriria miario negotiation handu-ini handu Mount Kenya. Kwambiriria miario turi arugamiriri kana turi atongoria andu a Mount Kenya na ni miario ya bururi ti miario ya Mount Kenya ika Ngurunge Gachuri ni miario ya bururi na to Mount Kenya ri thiini wa bururi wa Kenya ri ndungimieherania na bururi wa Kenya koguo twacemanirie turi andu a Mount Kenya na gitumi kinene gucemania ni kuga maundu maria maingi urona magikika na mathina maria andu itu menamo tukiuga tutikwenda hingwenge Gachuri na nona news ni icio cia nyu muguthomaga cia thaa imwe maundu maingi maria magumiire andu aitu muno make uchumi tutikwenda tukagia na thirikari ingi iguturoria haria thirikari eno eturoretie tutikwenda tukagia thirikari ingi iguthariria andu manyumba uguo ona kuria Embu kuria mbere magetharirio na andu makahuragwo nginya ndiki anyua mohoro kuguo tukiuga ni wega tuikare thi tucire ta atongoria tumenye ni maundu mariku mandu aitu tukwenda tukue tugethie kwaririria na candidate uria ukurugama giti gia president uria andu aingi aitu mara support nigetha tukeria nake twirane atiriri ungigathondeka thirikari kana wathondeka thirikari ri maundu maria tukenda utigirire ni warora mandu a Mount Kenya ri na mange ma bururi wothe ri na nikionire statement ira twarutire ntwaugire ati ona tukiaragia handu-ini handu aria matuthurite ndukariganirwo ati icigo iria nyingi tumite nicio contributaga the bigger percentage kana gicunje kinene muno kigoti ria thirikari na kuguo ni gikuite economy itu na njira nene muno kinyiro hau atiriri Ngũnjiri ndonire wandika tu Facebook post tuiganona hau uguo twigie mucemanio ucio ngiuga oria agaturumo kawaida andu acio kweli no ma negotiate handu-ini ha Mount Kenya ndio woririe uguo niki thank you muno Gachuri na ni wega na ndakina muno ni gukorwo haha ngiuka ni gutumitwo ni ngethi ni andu a Nyeri na wega gukinyia karibu turatindire tukiruta wira wa basari wiki werari ho uhe andu tuhakikisha andu ni mona basari cia guthie gicagi na ria njugire muthi ni gukorwo kiriri andu makenete muno maginjira njuke ngeithie Icũng'wa andi mwire ni marekire wega muno ni gwitikira uria nduire njugaga ati uteti uthamaki ndungineana ta mwaki wa thigara na ndungineanwo na thiri ni ndirikana Gachuri ndi haha tene miaka ta iri mithiru o haha na ngoiga utire hindi tukatwika ni tugacagura mundu ni undu wa thiri ginegenio Icũng'wa magioka kinya kwa constituency Harambee
kuga ndiramenya ndireka ndi mundu muru ndirahura munene wao ani ndamera gasha agikori tugushira na mundu renda guthamaka bururi uyu witu no renda kura citu tandu Mount Kenya no ginya twikare thi tushire turikanire ugatwikira atia nigetha tumenye kana tugukuhe kura citu ka tutigwika atia tigukuhe ngirwasha uyu mundu turamuhe kura ni undu wa thiri tutiramuhe ni undu wa kindu tureka atia turashiranira nake riu ni ndigwa genete muno kuona muthuri gwitwe Icung'wa muthuri ni baya kwa kuma Mathira ndaigure ndakena muno ni horo cio kuga tiu ni makinyete handu nao makona ati haria turi uteti no ginya ndu mekare thi macire na mundu renda kuheo kura citu no ginya atuthaithe na atuiguithie uria gutwikira niga tumenye kana tugwika atia kana tukumuhe gathina kaya ndinako ni ati andu aria marauganio maratu negotiatira already ni mahikire ku riu ni ta haria ndiu kana ni uri sister muhiku unfortunately the sister man Dure ugikona sister muhiku akoni ni muhiku naja shoke utwike riu ni murathi ku negotiate na muthuri wake hena kindu murenda ta family already ahikite na ni ahikite naku shoke utwike ati inyue ta family mugutuma mutumia ucio sister ucio wanyu uhikite ku atwike no guthie ku negotiate on your behalf kuri muthuri ucio woni gwa ndoya mareka ni mahikire ku na makianjia tene miaka ta iri mithiru kuga muthuri uyu niwe turahikura na kegwire Gachuri ni uronire interview cireka cia Chief Justice chairperson wa committee yo etagwo Olive Mugenda tagirie gwiciria Olive akorwo miaka yo iri hitukite akoretwo agikira mundu ta uko campaign uyu rarugama wenda gitikia Chief Justice kana agatia kana kome atwike for 2 years koretwo agithiuruka uko agitwira mundu uria ugutwika Chief Justice mundu uria ugutwika Chief Justice ni gatia tioka tutwike ati ntwikarathi haha mwisho-ini weka interview na chairperson wa committee ya covet andu aria marenda gutwika Chief Justice ni Olive because ugithie negotiation ri mundu athiaga akimenyaga no eroi kanasha agikorwo already ni uhikite kuria urathi kuga ku negotiate na uri agirega ri ugwikate umuthi ndathikiriria na ndaigua na ni wega by the way let me tell you nyonaga Icung'wa ndamagatuka kieleweke muthenya umwe ultimately gashira gaka marathira ri ni kutwagirirwo ni kugerera it's only that they are late and let me finish and then they are the wrong people because material na legitimacy ya ku negotiate no agikoni ura negotiate dogi negotiate na Ruto ari wiki no ginyo negotiate na Ruto na andu aria giothe maida gwikate because you are representing us unless we ura represent Ruto kuri ithwe atwike niwe gutumete uria muiyekaga tene agatuma kamutho kana agatuma mundu ungi thiwire Gikuyu mahe kura ciao na ndi mekiriona no agikorwo ura represent Mount Kenya ithwe ni ithwe turagutuma twagio ni kwamba kurikania kiria turenda tucoke tumenye na ndugana maida kura citu tumutume kuri othe mucoke mwaririo othe ri mucoke na report mutwire ehe twari na ngani araugire ona aya maroiga o mathi kwari na mundu umwe na mathi ku negotiate ke atirire Mheshimiwa Kimani negotiations ishire kana miario no ri ndigwa atongoria ngi makiuga ati mura negotiate kuma from a weak point of view already muri ahatiririo na mugithie negotiations icio atirire Gachuri ugithikiriria ndereti iyo na uthome uria mundu gwitwo Ngunjiri tho andumira kanyamu karia arandikite ni thomire kaingi ndithomaga tondu na ngetinda social media ndio kana ni wironge atari ndathoma ndoria muthuri ugwitwo Ngunjiri wa Mbuguri na mwanake witagwo Kanini Kega wa mama weri niki kiramaturo ati kuigua ne tucamanitie kwa rigathi mageciriria ati ne kuria Karatinari niwe ucio Kanini na Matiangi hingai bara andu acio matigakinya Nairobi reke marare bara tega kwariria Kanini reke twarie iria ci haha ndari haha gwiteterera ndagwe togo nigetha tukumenya kana ni nderetia ni uhoro wa kirukai kana wa ki kararaini ni ria turi tondu wathikiriria Ngunjiri nake arauga ati aya ari matiagirire matire na mandate Ngunjiri ke ngwire angikorwo we andu anyire magiguthura mationire uiganite na uiganitie mandate ya kumaririria ri ni andu akikuyu mathurire makihe mandate ya kumaririria kumatetera
na nginya kuma represent na nikyo werago nginya thuro mubunge werago wera maku ne maigana ke katiba wa mbere ne representation neyo kwaririria gutetera na gucirira andu kurugamirira andu aria maguthurite iyo neyo mandate ya mbere ya keri ne ya oversight thirikari nigetha haria thirikari eka wega ukamira haha thii na mbere wega haria eka uru ta gumomora nyumba cia andu ta kuhingiriria andu bara Thika Road atumia maheagirwo ciana bara utuku na cia andu mena ciana ngari ni mararage ngari ni mahingireirio bara nigetha muhingiriria andu hau tukamera ni mwahitia ya gatatu ni guthondeka mawatho no cio niguo tukirutaga mbunge koguo mandate twinayo ya muingi uria tuthurite akeri ngojiria uga ate korwo ni Olive Mugenda ri na Olive Mugenda ni mutumia mwega muno no akuria gwito thogoto korwo niwe ora kagira uko kana ngatia kana aria campaign ndangithie kuma interview hau niho riu turoranwo na mundu gwitwo Ngonjiri na andu ta kanini aria marauga aya matiagirire kuri uria wagirire kwaria tondu waki tondu meciri ni ma Ngonjiri wa muigwa kiuria korwo ni Olive ra interview uria na ni aramwikagira campaign ri ithuĩ tutirathie ku interview Ruto ithuĩ ri tutirathie ku interview Ruto na Olive ate ni ithuĩ tukamuhe wira wira wa president kana wa gite giaku we mubunge do interview agwo ni mundu na meciria mari uyu akuite ri ni macio ate he mundu goka tuorotere uria niwe tuguthura na ithuĩ tutirenda andu a Mount Kenya uguo ate nitugukuorotera uria niwe uguthura turauga atia turauga tuguikara thi tucire ati nyumba icio iratherio Embu muthi Ngonjiri na tondu kamiti-ini ya security no horo ucio ni uguka kwanyu muhurire iguru uria mumenyerete ati umenye icio nyumba muratharia Embu muthi icio nicio cia muico gutharia gutikagia thirikari ingi na ni wega tucokerie Ngai ngatho ati ni mieri turatara thirikari ino yehere ya ikorwo tiga turangeigua mari ona meciria ati no mongerere ndagikona emwe no mungimenya ruo ruria Ngonjiri andu mena ruo makitharirio nyumba utuku na mbura mungimenya ruo ungiona nderetire yuma haha TV ne cianyu ya murimo wa COVID gacuri mathina maria andu menamo ucokio mere ati gutire cira tungiikara ta atongoria tucire twiyuria atiriri o uyu Ngonjiri utari kunene gacuri kana turari haha horo wa nyamakima twikarire haha ti ona ti Ngonjiri twari nake ne kanini tugicira ndeto cia nyamakima maugaga ehe aya ri no tangata Ngai no kunegana maranegana tuhu ni andu marainza tuhu ni kwari thina kana gutiare thina nyamakima mathina macio mari kuo nginya riu umuthi wekira mbica ria wikirire mutandao-ini wanyua inoro ri kuri andu mekundumagira message ta thiurie mucaina ri aretikirio kurehe indo atia Kenya iria nie ngiritio cia kwaigetwo counterfeit na igacinwo mutumia onjerire muiritu kajuga na muiritu onjerie we na ithe mari na nduka Nyamakema macine iro indo cia milioni icio no indo iria mendagia ate toners na cartridges o icio mucaina uria wamendagiria ri riu ena nduka Nairobi aciendagia na ona ndari bengi account ya bengi Kenya ndari haga igoti gukuria ya mari haga no ni twamahingiire ni andu itu acio twathi twathariria nyumba twaria riria turanegenire gacuri uhoro wa iria wa macani tukirwo aya matiramenya uria marauga ne aya umuthi Ngonjiri ri ndio kana we iria riria riaguragwo ciringi 17 ri umuthi ni irauma ciringi 32 nginya 36 ona kanderige gwito rwebone kagura 42 na te maundu macio turauga tukoria atiriri datara kuma hare haitu Gikuyu hare nderi Gikuyu na ndakire na processor hare processor muru milk processors ni yakuire rari kwari processor iria ni yakuire uthie Githunguri ciari fresher na ngi ari hodio yetagwo ate ni yakuire uthie kire hau thie Moro kwari processor kuri andu aitu matwaraga iria Moro ni yakuire kire hau uthie Kericho premium milk ni yakuire ati processor icio ciothe magikua ri nikyo kwageire na monopoly iguka kuhinyiriria murimi na murimi akiaga uge twamwaririria ri haya ri tukerwo hei mugathe rekendiki hau gacuri tondu ni point yo na bata muno tondu haya marenda gutubirituruka kana gutucokia cira-ini wa riri wa gucirira ite no nene na ithui hau niho turamwira tumite uhoro wa kwamba gucirira ite no nene na tutiramugiria Ngonjiri we thi uikare thi na Raila uria mwaturaga nake
tumaka nini marare na mũrũ wa Moi gwake nake maikara na mũrũ wa Moi macire no mutigathi gucirira nda icio cia nyui mucirira iria riu umenye iria riria riu ma ciringi 17 igukinya 60 ate atirire Ngũnjiri negotiation icio hekiria doria mheshimiwa Kimani ndona ni ageria gukihera niguo mekaga kihera kidogo tuthina mbere wewe kirora ni urona ta mara negotiate kuma point weak ile ndego ndo makiko from a weak point of view. Actually they are negotiating from a point that doesn't exist. Let me tell you why. Gashuri athuri eri matia negotiate na thirikari iri iri ho thaici iri ingitiga kuruta andu kumomora nyumba cia andu Embu iri ingitiga ingiteithia andu anya makima mara negotiate na thirikari iri mareciria ni goka